lori yo riu niyo ya 209 ndatunganire na thina uyu na tikugwa na ngari iyo ni meitu twacemanirie nayo Kinai nyumite kuraihu muno nyumite Mombasa kundu gwitagwo Merereni ndina murigo wa cumbi ngitwara Busia aitwira mikono juu maithie maitwohaga tukinyitio na mikanda tukinyitio tukigathwo muno na ko twathia tukigua ruo na mundu agacoka gaikarerwo ni mundu wake na thakame ndirachera na mundu agaikarerwo ni mundu wake na kihio kinene kihio o mundu na kihio na pistol mundu na kihio na pistol matuikareire nginyitwo ni nyamu cicinaga mundu cietagwo njegeni ikiambiria kunjina thuraku igitumirira ikiambiria kundea ikiambiria guturia riu twari na thina muingi muno gwigake no na ndirahota guthie ndirahota atia ndi hakuhi riu ona ndingenya gunyiria hanini ndingiario ruwi riu kumania na hau riu ruo ru ona rwatumite nginya matakanua ona ndahanaga white kanua 2011 nirio riu da discharge ro ngikirehwo na guku ngikirehwo mucii riu ndarehwo mucii riu ngikara mutimia gikindoraga uguo riu ona hindi iyo ndingiahotire kuma uriri kwikariria wheelchair ndingiahotire kwigarura no riu akingaruraga ndingiahotire kuyoha diaper no wanjohaga diaper ndohagwo nginya diaper no wanjohaga diaper no wakimirutaga gwithie gwite aya riu ndugukirwo atiriri riu uraikara hau mundu ndakurehera kindu wina ciana uririhaga ki ciana ici igikiraga ki igathoma naki no wakira uguo eka mathabu maku ukeyuria atiriri ko ni nie ri hani uguo ri no nyende gutigo kweri no nyende ati riu ari haha nyumba ri andu na kuu bara maramuria kana ni moe kuria athiaga kana maundu ta mau nona ukumureherera thina iguru wa thina ungi mwiri wake wanjie kumuthumbura mwiri wake wanjie kumuthumbura we waku ndungiguthumbura ringi ona ni makuga ni tugathie kugeithia muthuri ucio tondu ni makiuhoro wa muthuri wakwa magoka magathoma kiugo no kaigua andu acio ni maragutambura we ndonaga tari undu wikaga tari undu wa kawaida no ni waigua mundu ni igatiriri agucokeria ngatho ni utungata ucio reka undu ucio kwanta wa kanitha guka kana murata we ogoka ugoka koiga ni ngeretie ati na mutumia waku ni mwega ndiriragiria riu nona kwi handu mundu akinyaga ukaigua ringi ni kunoga ni kwandiko ni gukinyaga mwiso uguo ni kiria kimakagia muno ni ndikanakinye mwiso wa kwandikwo ndi broti ni nyenda korwo thaici kumana ya 2023 githurano kingi ngoro ndi hakwa ni riu ni rihoya riria nugamitie thaici tondu ni miaka mingi tuikarite ploti no riu korwo Ngai ni andeithie tugikinya guthurana hindi ingi ni ngoro hakwa Geithika mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV ngunyite ugeni o ringi ugitunyita kana ugitwamukira kuma itura ria Mukuyu guku ni gicigo kia ubunge gia Kiharu thiini wa kaunti ya Murang'a turi nja mucii wa muthuri ugwitwo Anthony Mwangi na Anthony Mwangi ekorire hatikaini yari nene muno mwaka wa 2009 ni miaka 13 kinyagia riu tahura mbica unyititwo migwate ugatunywo ngari ugacoka ukohwo moko na thutha na ukanyugutwo kuma daraca iguru ya fiti nyingi ukagwa ukaunika munyiginyi kana ukaguthwo munyiginyigi ugathuka ugekora ndurahota guthie nduri wa guguteithia ni thaa 8 cia utuku ni maiya ngari magutiga nduri thimu na magutiga utari na wa guguteithia kuma hau Mwangi akoretwo anyitirirwo ni mutumia wake mutumia ngatha inyuĩ mugaga ni kuri atumia ngatha tukoria na mutumia wa Mwangi atwire uria akoretwo anyitiriire mutumia wake kuma mwaka wa 2009 nginyagia riu tondu Mwangi ni arikitie kurigitwo na riu ari na mwihoko wa gukorwo agithie na mbere na muturire wake una gukorwo akiruta wira thengia wa gukorwo ati no arathie na wheelchair reke tumuthikiririe na nigetha tukorwo tukiigua maria makoretwo
makihitukira. Mwangi niwe ngwambirira nawe tuhe maritwa maku mothe kwanyu na uria wakorirwo ni mutino mwaka wa 2009. Ha maritwa ni Anthony Mwangi wa Ngari na njiarĩirwo Nyeri County kundu gwitagwo Ruthagati, na kuu Ruthagati ni turiganitie na mutongoria witu nyendete muno deputy president ugwitwo Rigathi wa Gachagua. Tutire haihu nake, ni mutongoria nyendete muno wa gwitu, na ningi ona mũrũ wa nyina arĩ gavana ni ndamwendete muno na ahikanitie na hau haitu Ndiritu, na riu kuma hau ngicoka ona thomeire oro kuu riu ngithomeire handu hetagwo Ngai-ini. Kuma hau riu ngagĩũka wĩra gũkũ Murang'a nĩ wĩra ndokĩte. Mbere ndaruta wĩra wa matatu ici cia Emuki na cia Emuki Sacco ici thiaga Murang'a, na matatu ono ndathiaga nao kwa MTN. Riu nĩ ngĩkĩũĩkaine stage icio muno. Riu kuma hau mutimia akwa ndambĩte gũkĩmũtiga Karatina, tondũ twaikaraga Karatina mbere ĩyo, ngĩcoka ngĩkĩmũrehe gũkũ, riu tũkĩambĩrĩria ũtũũro gũkũ. Riu kuma hau 208 nĩrĩo ndaheirwo wĩra wa rori nĩ mũrata wakwa gwĩtwo Ngũnjiri wa Karong'o, no mwaka wa 2020 nĩrĩgĩte kũpass, na rori ĩyo rĩu nĩyo ya 209 ndatũnganire na thĩna ũyũ, na ti kũgwa na ngari ĩyo, nĩ mĩitũ twacemanirie nayo ekinaĩ. Nyumĩte kũraihu mũno, nyumĩte o Mombasa kũndũ gwĩtagwo Merereni ndĩna mũrigo wa cumbĩ ngĩtwara Busia. Rĩu gatagatĩ ga Gĩthumo na Busia nĩho twacemanirie na mĩitũ ĩyo, na mĩitũ ĩyo yarĩ na mĩcinga. Na rĩu rori ĩyo twatwarithagia tũrĩ ndereba igĩrĩ, tondũ yathiaga 24 hours na ikanga rĩmwe. Tũgacenjania kĩmathaa mũndũ anoga. Na nĩenda gwĩkĩrĩhe thirĩ, ndĩarĩkĩtie thirĩ. Rĩu aici acio marĩ na kĩnisa nĩmatũhingĩrĩirie na kĩnisa, na metuĩte nĩ kũgũrũ maracenjia. Rĩu magĩtũrutũrũra rori-inĩ magĩtũikia Nissan-inĩ ĩyo, magĩtũbanga kũu itĩ-inĩ kũu andũ makinyithagia magũrũ. Hĩndĩ ĩyo tũrĩ atatũ. Rĩu matũbanga kũu magĩtwĩra mikono juu, magĩthiĩ magĩtuohaga, tũkĩnyitio na mĩkanda, tũkĩnyitio tũkĩgathwo mũno. Ona kũu twathiaga tũkĩiguaga ruo, na mũndũ agacoka agaikarĩrwo nĩ mũndũ wake, na thakame ndĩracera, na mũndũ agaikarĩrwo nĩ mũndũ wake, na kĩhiũ kĩnene, kĩhiũ o mũndũ na kĩhiũ na pistol, mũndũ na kĩhiũ na pistol matũikarĩire. Rĩu twathiaga, rĩu nĩ ũrĩa twanogete na ũrĩa twagandaga mĩĩrĩ. Rĩu ona niĩ ndahoya ngari ĩyo ĩgwe, nĩguo either tũgĩkue kĩnisa-inĩ gĩkĩ, tũgĩkue kana makiũre twakĩgwa nayo. No rĩu mauma kuma hau ona ndereba ũrĩa arĩ na kĩnisa-inĩ kĩu ona nĩ ta mũndũ warĩ na wasiwasi, ona ndahotaga gũcenjia ngia wega. Ningĩ njĩra ĩyo yarĩ na marima, rĩu twathiaga tũkĩgũthithagio nginya marima. Twatwarirwo kuma harĩ rori harĩa twamĩtigire, twathire kilomita ta 20 nĩguo tũkorere rũĩ rũu. Rĩu tondũ niĩ nĩ ndanyitĩtwo wa mũico, rĩu ndaigĩtwo haha ikanga rĩikaraga, nĩ ndambire kũrutwo hau ndaraca-inĩ. Nĩ ũndũ wa reflection ya matawa, niĩ ndonire o ndaraca ndarũgamio hau. Rĩu nĩrĩo ndoririo sasa uko na pesa ngapi kwa mfuko, ngĩmera 300. Acha makĩnduta na kĩbeti. Rĩu haha mũhuko wa chati nĩho ndaigĩte license yakwa. Rĩu ũrĩa aikirie guoko hau ngĩmwĩra sasa hakuna kitu iko hapo ndani, ni license tu. Makĩnjĩra tutakurudishia tu. Kũigua tutakurudishia tu, niĩ ndaiguire ndoyanĩrwo, ngĩcũgio maita matatũ. Nĩ wamba kuohorwo moko? Acha no njohetwo moko. Ngĩcũgio maita matatũ, na nĩ thaa 8 cia ũtukũ. Ndaraca ĩyo
yarĩ na fiti ta 21 kuma igũrũ. Nĩ gũkũ Mũrang'a nĩ ta ĩngĩ ĩkoragwo ĩrĩ haha ya mũgithi ya Wanjie. Ya Wanjie ũrĩa ĩkoragwo igana. Rĩu ngĩharũrũka kũrĩa niĩ ona ndona thandĩ cia mwaki. Na nĩ ũtukũ. Rĩu harĩa ndagũire kwa bahati ya Ngai ndiagũire na mũtwe tondũ kũrĩ ũndũ kũngĩagĩũkire mwĩrĩ ũritũhe nginya yani ninge thĩ na mũtwe, no ndakĩgũire na mũgongo. No harĩa ndagũire kũgwa ũguo ndiaiguire ndĩ na magũrũ rĩngĩ, ona kuma hau ndiahotire gwĩtwara rĩngĩ. Na ningĩ ngĩnyitwo nĩ ruo rũnene mũno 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 tondũ ruo rwaumire na gũkũ spine rũgĩũka nda. Rĩu ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno mũno hau. Ona ndagĩka ona itathirĩte second ikanga rĩgĩikio, na rĩo rĩgĩũka rĩngwĩrĩire kũgũrũ kwa right rĩkĩringa thĩ na gĩthũri. Nĩrĩo ndaiguire ndakuire. Ũcio nĩwe ndaiguire auga woi mwana wega mũtũrage. Tũkirakirĩte tũkĩigua ndereba nake auga woi, rĩu agĩikio akĩharũrũkĩra mĩtĩ-inĩ. Rĩu ũcio kwa bahati ya Ngai mũkanda wake ũgĩtuĩka nĩ impact ĩrĩa yakĩrĩ ho, akĩgwa rũĩ. Rĩu rũĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na ukame, gũtiarĩ na maĩ maingĩ, no mahiga. Rĩu agĩũka agĩtũgucia, rĩu akĩnjũria Mwangi mũtiũkĩre tugerie kũra tũkĩmenye kũrĩa tũkũrĩra. Niĩ ngĩmuona ko nĩ nyamũ ĩraumĩra haha rĩ, niĩ no ĩndeire tondũ rĩu ndingĩũkĩra, akĩgeria kũnjũkĩria akĩona na kweri narĩo ikanga nĩ rĩracaha tondũ rĩu thakame nĩ ĩrenda gũkĩrotera gĩthũri. Ona araria ta mũndũ ũrahoerera, ũrahũma. Rĩu onake ageria kũmuoya akĩona haha hatirĩ andũ aya nĩ ahote biũ. Na kũrĩa nakuo nĩ tũraigua maĩ makĩgamba purupurupuru. Rĩu na tondũ nĩ rũĩ rũing'ang'i, tweciagia nĩ ing'ang'i rĩu iroka gũtũkora. No kwa bahati ya Ngai itiaumĩrire. Rĩu nĩrĩo ndereba agĩthire gwetha ũteithio witũ harĩa tondũ nĩ handũ agũthira gĩthaka-inĩ harĩa rĩu rami-inĩ yarĩ. Rĩu akinya hau rami-inĩ akĩona ngari yũkĩte, agĩciria wega amĩrũgamie nĩguo tuone ũteithio. Kũrũthĩrĩria akĩona no kĩnicani kĩrĩa mathiĩre makĩgarũrũka. Akĩharũrũka agĩtwĩra tondũ nĩ twakaga na tũkauga mbu, agĩtwĩra mũtũkire, andũ acio matirĩ marathiĩ. Rĩu andũ acio rĩu maikarire hau rũgongo magĩikia mahiga, maikirie mahiga ndagĩka ta 3 tondũ nĩ monire tũtikuĩte. Rĩu no bahati ya Ngai matiarĩ na toci, tondũ korwo marĩ na toci nĩ mangĩatũragire wega, tondũ rĩu mangĩatũgũthaga o kĩongo kana maherane maharũrũke rĩu matũikie rũĩ thĩinĩ. No Ngai arĩkĩrĩ hamwe na ithuĩ. Rĩu kuma hau twetereire gũgĩkĩa. Ngĩnyitwo nĩ nyamũ cicinaga mũndũ ciĩtagwo njegeni, ikĩambĩrĩria kũnjina, thuraku igĩtumĩrĩra, ikĩambĩrĩria kũndĩa, ikĩambĩrĩria gũtũrĩa. Rĩu twarĩ na thĩna mũingĩ mũno gwĩgakĩa. No na ndirahota gũthiĩ, ndirahota atĩa, ndĩ hakuhĩ rĩu ona ndingĩenya gũnyiria hanini ndingĩarĩo rũĩ. Rĩu kumania na hau rĩu ruo rũu ona rwatũmĩte nginya matakanua, ona ndahanaga o white kanua. Rĩu nĩrĩo gwakĩa ndereba akiumĩra athiĩ agethĩ ũteithio, na rĩu ikanga rĩkĩheoka hinya nĩ Ngai rĩgĩũkĩra rĩkĩgũaga ũguo rĩgĩkurumaga nginya o harĩa rami-inĩ. Na rĩu kwa bahati ya Ngai hagĩũka kapazono akĩrũgama, akĩra mũndũ ũcio tũrahijakirwo hwaĩ na tũraikio rũĩ, ona hena mwenzangu ũrĩ kũrĩa rũĩ no ndangĩhota gũgĩtwara, twenda ũnyonie harĩa borithi ĩrĩ. Kĩrũ no kilomita 1 kuma harĩa tũrĩ. Magĩthiĩ nake ndereba agĩtigwo agĩetha andũ itũra-inĩ rĩu. Rĩu andũ arĩa marĩ kuo no njaruo ũtheri. Rĩu merwo nĩ ndereba harĩa nĩ tondũ nĩ ndaiguaga makerwo si tuteremke tusaidie yule mjamaa tumlete hapa. Hapana, tutakuja kusemekana ni sisi tulimrusha tuchukuliwe figures. Makĩrega o hau magĩkararania borithi gĩkorwo ciagĩkinya. Rĩu borithi gĩkiuga magĩikũrũke magĩũke makĩnjoe. Rĩu ndiendaga kũhutio mwena wĩgiĩ nda nĩ ruo rũrĩa ndarĩ naruo. Niĩ ona ndiaugaga nĩ ngũrĩkia, ndiaugaga nĩ ngũtobora.
Riu ndendaga manyite maguru na manyite haha ciande-ini na manyinamanie ndore na thi. Ndiendaga mandorie na iguru. Riu nirio riu ona kwambire mai na mabanga makiamba magitheria hakorwo hena kabarabara kega. Riu magikinjoya magikindwara. Twakinya haria hari borithi ikimera mkisikia huyu akitoa nini akitoa mayowe hivi ni uchungu akona amegongwa mgongo. Sasa vile tutafanya mlete gunia tutengeneze stretchers ya kumwekelea juu ya gari. Riu niguo mekire. Riu borithi nacio hatiakĩrĩ na mũndũ kana kĩndaikirio kĩraĩ-inĩ kĩa ngari. Riu kuma hau gũtwarwo gathibitarĩ karĩ ta kilomita ta 3. Ni ndathire ngĩkayaga ngĩraga riu ndereba na ikanga riu niĩ riu tũtirĩ hamwe na inyuĩ riu niĩ nĩ gũkua ndĩrakua. Riu ona ndiũĩ ndĩkinya thibitarĩ atĩa. Andũ akwa matiũĩ, mũtumia ndoĩ, riu gũtirĩ mũndũ ũĩ. Riu gathibitarĩ kau twatwarwo. Twakinyio gathibitarĩ kau kũigĩrĩrwo ningĩ stretcher igũrũ ya thibitarĩ. Niĩ hau nĩho ndaiguire hatirĩ ũndũ ũngĩ. Riu hatirĩ ũndũ ũngĩ riu haha nĩ gũtuĩkana. Riu kwa bahati ya Ngai riu ndaigĩrĩrwo gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ngĩgĩthecwo cindano 2 riu ngĩkĩhorera. O hau nĩ twarĩ na mũthuri warĩ mũjaruo warĩ mwega mũno mũno mũno. Ngĩkĩmũhoya thimũ. Ndarĩ na overhead ya mũtumia. Riu mũtumia ngĩkĩmũhũrĩra. Ngĩmũhũrĩra. Ngĩmwĩra riu rĩ tũrahijackirwo hwaĩ na tũraikio rũĩ nĩyo ndĩraigua ndĩna magũrũ. Riu nake akĩnyitwo riu nĩ wasiwasi. Riu akĩambĩrĩria kũhũrĩra brother ciakwa cikoragwo handũ hetagwo Naikuru. Na riu andũ ao ũguo my father in law arĩ ndagĩtarĩ nĩ kũrita ritaĩte na mami my mother in law arĩ nurse. Riu makĩhũrĩrwo thimũ. Riu magĩkĩrwo riu mũtumia riu nĩ arrange ũrĩa gũka riu ambe ecirie ũrĩa ciana nginya nũũ agũtigĩra. Riu akĩgĩa na wasiwasi wa mũthemba ũcio. Riu akĩhũrĩire my brother ũrĩa ũnjokete. My brother nake araire agĩũka. Tondũ nĩ handũ hakĩrĩ haraihu. Na riu ikanga rĩarĩ na overhead ya boss wakwa thimũ. Ĩkĩmũhũrĩra. Riu ona mũthũngũ ũcio witũ rĩ. Riu ona agĩ na wasiwasi ona tondũ nĩ arĩ personal ndahotire kũmĩtwara. Ethire ndereba. Riu maraire magĩũka. Ona makinyire thibitarĩ o thaa 3 cia ũtukũ. Riu gũkinya thibitarĩ thaa 3 cia ũtukũ akĩona niĩ condition yakwa nĩyo njũru mũno makĩria. Riu kuma hau riu nĩ merane ũrĩa magwetha ambulance nĩguo ndwarwo Kenyatta. Riu ambulance nayo nĩ ta kuona ambulance no Kisumu na nĩ kilomita 40 kuma hau. Riu ndĩakĩonekire. Riu ĩtuĩka no tũkĩrarire. Riu nao makiuma hau magĩthiĩ gwĩkombora handũ hetagwo Maseno. Riu my brother nake ona ndakinyire akinyire handũ hetagwo Maseno agĩkoma hau. Riu kuma hau riu gwagĩkĩa borithi riu ĩkĩra mũthũngũ wakwa riu tũgwĩkwo ithuĩ tũthiĩ twethage rori tũtige personal ĩno yaku na ndereba haha thibitarĩ-inĩ. Nao macuhurĩke twambe tũcuhurĩke ũrĩa tũkona rori ĩyo. No mũndũ ũcio wanyandĩkĩte ndendaga kũmenya rori kũrĩa athire kana kĩ. Endaga kũmenya condition citũ ũrĩa ciatariĩ. Arĩ na ngoro njega mũno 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 mũno. Na etagwo Francis Ngũnjiri. No ningĩ nĩ apacire. No harĩa Ngai amũigĩte no kũmũcokeria ngatho mũno makĩria tondũ nĩatwaranĩte nani mũno mũno mũno. Naugaga agatiga ndarũgama na magũrũ makwa. Riu kuma hau magĩthiĩ gwetha rori. Riu harĩa mathire gwetha rori makorire rori ĩngĩ
nao andå acio mahijackĩtwo ithuĩ twahijackĩtwo Friday nao aya mahijackĩtwo Thursday ũtukũ no kwa bahati ya Ngai rori yao ĩgĩtũrĩka kũgũrũ makĩmĩte rĩu andũ acio nao maikirio rũĩ rũu twaikĩtio no nĩ mahotire gũtubĩra acio acio nĩ mahotire gũtubĩra na magĩkĩũra rĩu rori ndĩonekire rĩu rori mamĩtĩra thimũ yakwa tondũ ndamĩikĩtie twahijackwo niĩ ndeciririe thimũ yakwa ndĩmĩikie makũnia-inĩ handũ ndakomete rĩu ndeciragia rori yoneka rĩ gathimũ na nĩ tũrĩa hĩndĩ ĩyo twatũmagĩra kamũrika mwici hĩndĩ ĩyo getagwo 112 Nokia ndakendete mũno gĩgaikia ngũnia-inĩ rĩu nĩko matrakire nako na Safaricom magĩtwarana nako kwa bahati kinya hakuhĩ Busia rĩ ĩgĩthira mwaki rĩu magĩcanganyikĩrwo rĩu rori kumbe rĩu yathire gĩita cumbĩ handũ hetagwo Maseno mathire naguo Maseno maita rĩ ũrĩa amakomborithĩtie Nissan ĩno rĩ nowe store yake yaitirwo cumbĩ maicoka makĩũra rĩu rori rĩ ona magĩthiĩ kũmĩetha yahithĩtwo ro kũu Busia tondũ Sunday nĩrĩo yarokire kũringio kũrĩa Uganda nĩ yamenyekire nĩ yaringirio no kuma hau ndĩonekire nginya ũmũthĩ ĩyo nĩ yorire ũguo no nĩ yorire ũguo rĩu twatigwo na my brother na ndereba my brother akĩona ti wega njikare thibitarĩ ĩyo kaba ndehwo Naikuru rĩu nĩ kapacono karĩa gĩtĩ kĩa mbere gĩkomio nĩguo ngomio hau ndehwo kahora nĩguo nginyio Naikuru thibitarĩ tondũ no igua my brother makĩrĩ kũu Naikuru rĩu ndĩrakwĩra Wambũi niĩ ruo rũrĩa ndarĩ ona ndĩiguaga ta ingĩigĩrwo personal ĩyo ona ndagĩtarĩ nĩ maregete no macoka magĩtĩkĩra magĩtheca cindano kwa bahati ya Ngai ngĩgĩkoma rĩu ngĩgĩkinyio kũrĩa Naikuru rĩu thibitarĩ ĩyo ngomana nake nĩ tatwaranire nani ndatwarirwo wodi number 7 ndiathondekagwo rĩu ndekĩrirwo kĩmuto kĩarĩ na vibration cia thitima na Wambũi ndingĩahotire gũkoma na nda ndakomete ndorete na igũrũ na nĩ ndaninire thibitarĩ ĩyo ndaninire wiki itarĩ ndathiĩ nginya bata mũnene wiki ng'ima ũguo ona gũtirĩ mbica kana kĩ mahũrire andũ acio thibitarĩ ĩyo kĩrĩa general ya kĩrĩa ya Nakuru PGH ndaikarire mĩeri ĩyo 3 o gĩtonga gĩakwa gĩgĩetha gwa spinal injury harĩa kĩrĩa haha Nairobi rĩu niĩ no kũgarirwo ndagarirwagio ũru ngathĩnio nĩ nurses acio gwĩkithio macoeci itakinyĩte gũtangwo no my father in law oka tondũ arĩ ndagĩtarĩ nĩguo ndakwĩra erire ndagĩtarĩ acio tondũ arĩ na ruo rũnene mũno anyona ũguo tondũ nĩ aiguire kũgirĩka gwakwa neni erire ndagĩtarĩ acio mũthuri ũyũ nĩekĩrwo nyamũ ĩtagwo traction achurio nĩkĩo kĩrĩa nĩkĩo mahĩndĩ marĩa make macokane tondũ rĩu nĩ nerves ihinyĩtwo nĩ ihĩndĩ no matira understand ũguo o matiaiguire ũguo na my father in law nako arĩ na uwezo nĩ angĩanjoire arehe Karatina hospital tondũ nĩ kwarutagĩra wĩra agĩtiga ekĩra watho ũcio no rĩu before rĩu ndatendwo wodi ĩyo rĩ nĩrĩo rĩu mũtumia ethire plan ya ũrĩa gũka Naikuru na oke rĩu tũikare akĩndeithagia tondũ kũheo nĩ kũheo ndaheagwo irio na gĩciko cai ndaheagwo na straw rĩu okire kũruta rĩu mawĩra macio aheaga cai na straw akahe irio na gĩciko tondũ ndingĩakomire na side ndingĩaikarire thĩ ndaikarĩte ndorete igũrũ
riu arutire wira ucio mweri mugima atigaire sister yake ciana guku ciana 2 na ni nini hindi iyo kahuni kau gakwa gagwitwo Dani hindi iyo kari nasari ngiona thina ucio kairitu gaka ni hindi kari na mieri miaka gatiathiite cukuru ni hindi gatangatangaga hindi gendaga gutangatanga ona gatiwe ngithii na maguru ona kanyonire alubamu-ini gakiuga ati nie ona kerire nyina ndiho ai ti baba tondu ndanjui ngithii na maguru no riu kahuni kau gakwa Dani nikoi tondu na ni ndagigakua nginya ndege gei uguo ihinda riu kari o kanene hanini riu tugikara na my wife mweri mugima aikara kwa brother ciakwa riu agicoka na guku riu gitonga giakwa nakio no kirahiurania na uhoro ona ni kundu kiahakanite gwa spinal injury na 10,000 niguo ndingiona mweke ri ndwarwo ro kuu ndutwo Naikuru riu ndagithinagio wambui witu ndathinagio ngekithio mazoezi ngaikarithio thi ona ndagitari agiuka akimera hihi mundu mungigua ikaya uguo ndakinyite gwikwo mazoezi riu nirio gitonga giakwa giakire uguo riria kiagire space gikiuga he muthuri murata wake witagwo Waithaka warutaga wira kuu Kiambu Hospital ari munene wa maintenance riu akiplani uria riu ngurutwo Naikuru ndehwo kuu Kiambu niguo nguhiririe Nairobi ngigikuhiriria Nairobi riu mutumia mena guku no ndagiuka ndakirehwo Kiambu riu niageire na ihinda ria gugiukaga ona gitonga kiu giakwa nokio kiamuheaga tigiti wa guka kunyona riu moka mena ciana gukinyona na kuo ndagitari nikio ndakwa ndatwarania na ngoma biu ri ndagitari otwakorire ku munene akiuga ni ndaikara Naikuru muno ndiagire ni gwikwo undu ungi ndiagire ni gwikorwo mazoezi no ni ndagire ni kuhurwo mbica itagwo MRI na hurwo mbica ya mahindi konekane maundu maria marathie na mbere matiekire uguo nginina mwaka mugima mwaka mugima riu 2011 nirio riu discharge ngikirehwo na guku ngikirehwo mucii riu ndarehwo mucii riu ngikara mutumia gikindoraga uguo riu ona hindi iyo ndingiahotire kuma uriri kwikariria wheelchair ndingiahotire kwigarura no riu akingaruraga ndingiahotire kwioha diaper no anjohaga diaper ndohagwo nginya diaper no anjohaga diaper no akimirutaga gugithie gwite kiroko na guthambia no agithambagia maundu macio riu atiga hariria agithie wira atiga akihariria riu ngiendelea uguo Ngai akihinya wakota guikarira wheelchair kuma uriri ngakiuma uriri riu kuma hau gitonga giakwa nakio no giakinjeragira no kiona uria ndirathie na mbere riu niriakirire uguo agiciria akiuria ndagitari ungi kuria Kenyatta kana no thondekwo hari undu ndingithondekwo ngigitwarwo muthenya umwe oku Kenyatta tukionana na ndagitari wariho riu ndagitari ucio andora uguo akinjira hurwo mbica o iria ya MRI na hurwo ya mahindi niguo one uria aguthondeka riu ngigiuka ngikihurwo mbica ya MRI ngikihurwo hau Nairobi ya mahindi ngiuka ngihurwo guku gwitu Murang'a riu ndathi na mbica icio akinjira riu ni gwikwo kiria operation riu agikiplan muthenya gukinjika operation guku Kenya ngikirwo hau Kenyatta riu nake kiria ekire mahitia ndagitari ucio nikio ndakwa rugendo ruu ruothe ndatwanite na shaitani muno ndandekagia riu ndeka operation umuthi atananjika operation ri mbica ikiriganira
gwake wabici kiria Dr Plaza tondu niho metu wabici twao kuu handu ha kigire kana eterere na ni hakuhi kana ahurire secretary wake thimu amwire amunengererie mbica ri anjikire operation na guesswork guesswork anjika operation iyo ri ulimenya atia gwikana guesswork atakina mbica ndarorire mbica riu atwire o uria onire hana ri agwika operation noguo maumirira mari atia riu maumirira ri ona ndarekire moneke aheire thikũ 2 gitanda akijia ndakugirwo ni andu aitu na ni ararehe mundu ungi hau nguingatwo ndwaro ondiria ordinary tondu ndari amenete ordinary kuria thi tondu ndari ward namba 9 riu nirio riu ndakigirirwo ona ndendire kumenya progress ihana atia nie ngikigirwo na kiro 300,000 nicio ciareho ni gitonga kiu giakwa muno riu ngikirehwo hindi ndina kironda kirohwo na gaitiririo ndawa mutimia wakwa no okire gwika okire kuruta mawira macio kunjoha kironda na gwikagira ndawa riu ndagitari ucio kuma hau riu aicokire kunjira thiage clinic hariwe akiona uria kuragithii na mbere na no ndathiaga gitonga kiu ndari ngorora gitonga kiu giakwa no kiandihagira taxi na hindi one 4,000 o kiumia o rita rimwe kiumia riu nirio ndayukire ngikihona na ruo ni rwagithira no kumbe nacio ciuma iria ndekerirwo ri itiari njega riu thutha wa guikaranga ri hari muthuri umwe wa PCA guku tuthomaga kanitha wa PCA murata witu muno etagwo Jeff kana ithe wa Boy ari mwarimu kuria technology tene ona ngwiciria wahota no ko ringi ni umwe muthuri ucio riu ucio ri ni wanjirire atiri kuri ndagitari irauma India na ni irathondeka andu ta inyu na makahona riu kiria ngwika ri muthenya uria magukani ni ngukurira taxi akiriha mwanake witagwo Kariuki umwita mama nginya kuu ndagitari icio ciona mbica iria ikinjira ni makwenda hurwo mbica ingi ya MRI na hurwo ingi ya mahindi next time tondu riu mathie mona andu kiumia kimwe ri mathia riu ta mweri na kuria niguo andu aria othe mona ri moka kuria mamathondeka ri magiuka next time kurora uria mahana ri riu makona angi riu magiuka na mandikagira mundu message muthenya uria maroka magikinyandikira magoka rina na ni mbica ciakwa ni ndihariirie nacio matunagira haria next Aga Khan hospital hau ngigithie twathie ri makiona uria akihana makinjira ndibange na 1.2 hindi iyo haya tugikiuma kuu reke ngora mbeca ni ikuonaga Boy reke tugerie kuruta maratathi maya reke tugerie gucambaca guku kuri andu akuna uhoro ucio ikinya takinya muthia haya riu thiku ni ikuhiriirie ukirigithia na ukirigithia tugitigana tukiamba tukihana ta twatigana na uhoro ucio riu ri acio riu makihana ta mathi haya twaikaikarite ri ngiandikirwo message riu ni aki ni maracoka twandikirwo ni maracoka ri tugithie ngirwo mbica no ngucokerwo ringi tondu ni njikaikarite na hindi iyo mari gucenjia kuria twamonagira mari guka hau hau Aga Khan hospital kinyumba gitagwo Dr Park
ngĩgĩthiĩ twathiĩ rĩ rĩu tũkĩrutia kĩrĩa maũndũ rĩu hau rĩu ndoka gũkũ rĩu na maratathi macio rĩ Kahore nĩ mũrata wakwa mũno Kahore Taz na Ngai atũrĩa mũrathimĩte mũno na arathima wĩra ũcio wake na bamĩrĩ yake rĩu nĩ tuonanaga harĩa kamũkawa-inĩ harĩa Mahĩci he handũ thiaga hau ngaikara thĩ hau kamũkawa-inĩ kau getagwo Quick Snack wakona hau bata-inĩ rĩu kuma hau rĩ Kahore nĩrĩo anjũrire rĩu tũgwĩka atĩa agĩcoka akĩririkana ũrĩmwe atĩrĩrĩ nĩ arũgamĩrĩire Kagoni na mũthuri wa ũhiki na nĩ amateithirie mũno rĩu rĩ nĩ akwaria na Kagoni mũthuri amwĩre ũhoro wa rĩu mũthuri gũkĩrwo ũguo rĩ mũtumia kwĩrwo rĩ agĩũka ahũrĩire thimũ rĩu ona ndĩ gĩtanda-inĩ akĩnjĩra Mwangi nĩ ngoka mũthenya mũna ũgakorwo wĩharĩirie nĩ ngoka rĩu ũhe rũgano rũu ruothe rĩu maumĩrĩra rĩ Ngai agĩgĩteithia andũ nĩ magĩtũheire 1.2 no hĩndĩ ĩyo ndagĩtagio 1.3 na rĩu cia gũkĩrĩa kũrĩa na gũthiĩ na mũndũ wakwa rĩu ithabu rĩothe rĩ rĩokaga 1.5 rĩu agĩkĩnjĩra rĩu tondũ rĩu nĩcio 1 million matũheire 1 million rĩu ici matano rĩ gwĩtuĩka rĩu nĩ gwetha tũgwĩka atĩa tũgwetha na harambĩ Kagoni nĩguo andarire tũgĩgĩta harambĩ kwa bahati ya Ngai rĩ harambĩ ĩgĩtũhe 600,000 Ngai nĩoka rĩu tũgĩthiĩ India tũgũthiĩ na irũngũ mũrata wakwa ũrĩho Julius Irũngũ na Ngai amwĩkaga manene marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ tondũ ahana brother yakwa na rĩu ndimwĩtaga mũrata wakwa ndĩmwĩtaga my brother tondũ na rĩu nĩwe tũtũranĩtie nake nĩokaga akanjĩkithia mazoezi handũ hothe ndĩrathiĩ akorwo nĩ handũ hothe ndĩrathiĩ tũkoragwo twĩ hamwe nake ndaikarire mĩeri hakuhĩ ĩrĩ tondũ twathire 2019 December na twacoka January 24 nĩrĩo twacokaga gũkũ rĩu ngũrani ona harĩa ndakeneire Ngai ngĩamba ngĩrwo ciuma iria ngĩka operation kũu ndekirwo operation ya 16 hours ngĩrwo ciuma icio nĩ irarotaga koguo ndani na mwaka ũngĩ nĩ cancer ndingĩagĩa nayo icio ikĩrutwo ngĩkĩrwo bakĩnjĩkĩra kanyamũ getagwo punch tondũ manjĩkaga kĩndũ gĩtagwo stem cells haya rĩu ngũrani ĩrĩa yarĩho nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ndingĩahotire kũrũgama na walk frame kana na indo iria ndĩyoha ciĩtagwo karipa rĩu ndarũgamĩire kũu thibitarĩ ĩyo ngĩhota ndoha ngatembea nacio kidogo rĩu ngũrani nĩ ndamĩonire kumania na hau rĩu ngĩgĩtũraga rĩu ngĩgĩkaga therapy mazoezi macio nĩmo njĩkaga na no nyonaga Ngai tondũ nerves no ithiaga igĩcokaga kahora ndĩrenda wambe ũkinyie hau tũtanoka harĩ ihoya rĩaku nĩgetha twambe tũikĩrie hanini mwĩroreri wa Kanya ka Ũhoro TV ndĩrenda twambe tũikĩrie hanini nĩ waigua rũgano rwa Mwangi aratwĩra ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda na aratarĩria ikinya gwa ikinya menyamarĩko na mathĩna marĩa ahĩtũkĩire na nginyagia thaa ici harĩa akinyĩte no tũtanaria nake atwĩre ihoya rĩake nĩ rĩrĩkũ nĩ tũkorwo tũkĩaria na mũtumia wake no reke twambe tũikĩrie tũkunde gĩkombe kĩa maĩ Kanya ka Ũhoro TV na twatigĩrĩra Mwangi atũhe rũgano rwake rũgano rwa tha rwa menyamarĩko ĩrĩa ahĩtũkĩire reke rĩu tũthikĩrĩrie mũtumia wake ndakwĩra nĩ mũtumia ngatha nĩ tondũ nĩ ahĩtũkĩire ruo rũingĩ maithori maingĩ na kwĩheana kũnene nĩgetha makorwo marĩ o hamwe na mũthuri wake na nginya ciana ciao akarera ikagimara na rĩu no igua ũmwe erekeire college na ũrĩa ũngĩ arĩ form 3 twarĩrie na rĩtwa rĩaku wambe ũgĩtwĩre kwanyu nĩkũ kũrĩa ũciarĩirwo ũtanacoka gũka kũhikĩra Mwangi na ngũcokerie ngatho cia mwanya kuma ngoro gĩtina nĩ gũkorwo wĩ mũtumia ngatha kũna nĩ Ngai agateithia niĩ njĩtagwo Esther Nyawĩra
baba witũ etagwo Maina, akoragwo handũ hetagwo Ndumanu, itũra rĩtagwo gĩa Kaibĩ, manderete gĩkanitha reke nyanjie hau. Mami etagwo Master Wairimu, na sister ciakwa na brother ciakwa harĩa hothe irĩ nĩ ndacigeithia, nĩo manderire na nĩ ndakenaga mũno rĩrĩa ndonaga mami makĩ-behave. Nĩ niĩ first born, na mami nĩ athiaga wĩra, baba nĩ athiaga wĩra, no rĩmwe baba agathiĩ wĩra ũtukũ, mami arĩ mũthenya. Rĩu tondũ twarĩ anini rĩ, nĩ ndonaga baba rĩmwe agĩteithia mami nginya gũtũrugĩra ranji kĩ. Kaingĩ seriously mũciari no akoragwo arĩ role model wa ciana. Ũguo niĩ nderetwo nĩ family ĩnyitanĩte, mami na baba ndĩndaigua mena ngũĩ, ũguo nĩ nderiragĩria mũciĩ ta wao. Na ndĩreciria nĩkĩo nginya thaa ici ndahotire kũrũgama na mũthuri wakwa. Tondũ ndonaga ũrĩa mami me-behave-aga na baba. Mami acererwo kana rĩngĩ nĩ araigua ũru mwĩrĩ, na niĩ first born ndarĩ mũnini, baba nĩwe watũrugagĩra. Ona kwĩ hĩndĩ ndirikanaga aikarĩre gacuturu agĩtũhũrĩra nguo. Koguo baba witũ na baba na mami Ngai amũrathime mũno, tondũ nĩ inyuĩ mũtũmĩte nginya hau nginyĩte. Ona haha ndĩrĩ no inyuĩ mũtũmĩte nginye ho, tondũ korwo mũtiandutire mĩtugo rĩ, ndigwĩciria ingĩrĩ haha. Nĩ ngatho. Rĩu ndĩrenda ũtũhe rũgano na ndĩrenda twambĩrĩrie maithori. Nĩ njũĩ matitarĩkaga, no nĩ maithori maingĩ ũrĩrĩte hihi, ũngĩtũtarĩria maũndũ marĩa ũhĩtũkĩire ikinya gwa ikinya. Mũthuri wakwa agĩa na accident 2009, nĩ ndirikanaga kwarĩ February. Niĩ ahũrĩire thimũ o kawaida, ngĩciria rĩngĩ nĩ tũmaũndũ aranjĩra, tondũ nĩ akĩhũragĩra akanja nĩ ngũgũtũmĩra mbia, maũndũ ta macio. Waikara wiki ndagũtũma rita rĩmwe kana merĩ kũringana na ũrĩa aciona. Ũguo nĩ ndonire thimũ yake ngĩkĩoya, ndoya rĩ akĩnjĩra niĩ nĩ tũrahijackirwo ira nĩ, anjĩrire direct tũrahijackirwo ira nĩ mĩkora na niĩ ndĩ thibitarĩ na ndĩraigua ndĩna magũrũ. Ũhoro ũcio nĩ wathumbũrire mũno, tondũ nĩ ndirikana nĩ kũmaka ũiguaga kĩũndũ kaigua gũikara thĩ, na kuma hau ndiarugagĩra nginya ciana, ndateng'era na hau ngagĩra keki ngamahe na cai, indo ndiathambagia, ndathambagia kĩrĩa ndĩratũmĩra thaa icio, nguo ndiahũraga, ona ndiũĩ ndaikaraga atĩa nĩ tondũ nĩ ta rĩu hau nyonaga ta ingĩacemirwo nĩ depression. Though rĩu ndakĩhũrĩra andũ aitũ, tondũ ndahũrĩire brother yake, ngĩhũrĩra rĩu wa my sister, ngĩhũrĩra mami nĩ manjĩkĩrire moyo makĩnjĩra ndikamake, tondũ Ngai enani na maũndũ mothe mekĩkaga hena gĩtũmi. Yani nĩ manjĩrire ũndũ wa kũndeithia, though gũkũ mũciĩ tondũ ndakĩrĩ ndĩ wiki na ciana rĩ, maũndũ mangĩ na mangĩ ndiĩkaga ũrĩa ndekaga normally, ndiarugaga, ndagũragĩra ciana tũindo. Alafu rĩu andũ a ngari iria athiaga nacio cia matatũ tene atanathiĩ marori-inĩ nĩ mamenyire, tondũ mũrata ũcio wake nĩ amenyire. Ngwĩciria oka nĩ onire ũrĩa njikarĩte, tondũ nĩ ndirikanaga mweri ũcio nĩwe wandĩhĩire nyũmba ũcio ũraigua akiuga nĩ ta brother yake, nĩwe wandĩhĩire nyũmba mweri ũcio. Alafu rĩu agĩgĩthiĩ agĩcambaca ũhoro ũcio hau ha Emuki. Emuki nĩ matũteithagia mũno, tondũ mathiaga magacanga, magoka makandehera kĩrĩa mona, ngakĩgũrĩra ciana kĩndũ, na no matũmaga thiĩ ngakĩmone thibitarĩ hĩndĩ yarĩ thibitarĩ, na hĩndĩ ĩyo ndathire Naikuru, na no ma-contribute nginya kũhe fare. Ũguo Ngai amarathime mũno andũ acio a stage ĩyo ya Emuki. Alafu rĩu mũndũ nĩ aiguaga ahinyĩrĩrĩkĩte rĩrĩa wagĩa na thĩna na ndũrarĩ naguo. Niĩ ndamenyerete gũikara nyũmba, rĩu nĩ ndeyũragia ciana ici ciakwa rĩ igathoma atĩa, tondũ rĩu mwanake ũcio rĩu wakwa ũrĩkĩtie form 4 nĩ hĩndĩ endaga gũthiĩ class 1, ngirigwo agathoma atĩa, marĩrĩaga kĩ. Niĩ ndiamenyerete kũruta wĩra, na hĩndĩ ĩyo nĩ 2009, ngĩikara 2010, 2011 rĩ yarĩ mayaniko yake ĩtagwo wa ng'ombe, yakoragwo kũrĩa Equatoria, hĩndĩ ĩyo yetagwo Farmnut. Akĩnjũria kana nĩ ngwenda wĩra kũu, nĩrĩo rĩu ndakĩanjirie wĩra kũu Farmnut. Nake ithe wa Dani agĩkorwo nĩ mathibitarĩ kũrĩa aikarire mwaka mũgima, agĩũka gũkũ mũciĩ. Rĩu ndokagĩra tene ona kwĩ hĩndĩ ndakomaga thaa 9, ngĩanjia kabiacara ga kũrugaga mandathi na cabaci, tondũ ciana nĩ nini, hĩndĩ ĩyo nĩ ibataraga tũmatunda. Mwana ũyũ ndũngĩtinda ũkĩmũhe cai, nĩ arĩbatara karia, nĩ arĩbatara ũcũrũ. Ũgwĩka atĩa na mĩaka ĩyo mũcara wakĩrĩ o alafu mũcara ndũkĩrĩ mũnene. Rĩu no nginya wĩhang'ie gũkĩra tene, gũkoma ũtukũ nĩgetha ũrute mawĩra maku ma ciana. Ciana ici nĩ irĩthiĩ thukuru. Gaka kanini rĩ gagĩkorwo ningĩ nĩ kanjia gũthiĩ nursery, nĩ kũrĩ mũtumia wandwaragĩra
watwarutire kana nake gũkũ plot tita kũndia tondũ ndamũhe kĩbaũ akandarĩra ni nursery na agacoka akamũinũkia hwaĩ-inĩ akandĩhia tu kĩbaũ na ndiugaga nĩ kũndĩhia njugaga nĩ kũndeithia rĩu rĩ nĩ ndagiĩkaga mũno yani ndiakomaga ũyũ nĩ wĩra wathiĩ no nginya ũrĩkie target tondũ kũu mũndũ akĩheo target warĩkia nĩrĩo gũthũkũma warĩ na mĩnoga plus ona arata kũrĩ aratega na aratoru arata nĩ magũkwĩra ndũrona gũkũ nĩ kũrogwo kĩ na agagũikaria thĩ no kona Ngai angĩkorwo nĩ ma weka mathabu kona tarĩ ma no nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ mami no igua rĩu agĩa na accident mami nĩtwarĩte nake akanjĩra gũtirĩ ũndũ uma Ngai na thutha ũguo nĩ magũkwĩra ona no wehere tondũ ndĩrona wĩ madamu mũthaka mũno gũtirĩ story ũtacemanagia nacio rĩrĩa mũndũ waku ona thĩna no rĩu ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ aya rĩu ndũgũkĩrwo atĩrĩrĩ rĩu rĩ ũraikara hau mũndũ ũyũ ndarakũrehera kĩndũ wĩna ciana ũrĩrĩhaga kĩ ciana ici igĩkĩraga kĩ igathoma na kĩ no wakira ũguo weka mathabu maku ũkeyũria atĩrĩrĩ ko nĩ niĩ rĩ nĩ ũguo rĩ no nyende gũtigwo kweri no nyende atĩ rĩu arĩ haha nyũmba rĩ andũ na kũu bara maramũria kana nĩ moĩ kũrĩa athiaga kana maũndũ ta mau nona ũkũmũreherera thĩna igũrũ wa thĩna ũngĩ mwĩrĩ wake wanjie kũmũthumbũra mwĩrĩ wake wanjie kũmũthumbũra we waku ndũngĩgũthumbũra ũguo wahota gũthiĩ ũkĩra nĩ maũndũ mega ũrona wĩkore we nĩwe ũreigĩrĩra thĩna tondũ na kũu ũragĩthiĩ wĩhithĩte nĩ ũrĩcemania na andũ nĩ ũrĩmaka tondũ ng'ania nĩ akuona na ndũkũ expectaga nĩ akuona ngĩra Ngai andeithie tondũ ũndũ ũyũ korwo warĩ wa ngoma rĩ angĩagũire agwe rũĩ rũu rĩngĩ akue niĩ ndũre ndĩmũcaragia kana njugaga athire kũrĩa ahiki arĩa makĩrĩ nao na kũu na ndiamenyaga no rĩu Ngai nĩ amũcĩbire na ngĩmenya biũ nĩ accident yake agĩa nayo na arĩ thibitarĩ na nĩ woyo nĩ mũrwaru kwoguo rĩ niĩ ndastrainire ũguo ngĩra Ngai andeithie ndĩyũmie tondũ nĩ njũĩ mũico no akandathima wĩra ũyũ ti wa tũhũ twĩre kuma auma thibitarĩ tondũ nĩ atwĩra nĩ wathire kũmũrora kũrĩa PGH na kuma we wacoka gũkũ nĩ wambĩrĩria kwĩhang'ia na nĩ wona wĩra kũrĩa Equatorial Nut Processors na Ngai amarathime nĩ gũkũhe wĩra we rĩ ta mũtumia rĩrĩa mũthuri ũyũ okire thutha wa mwaka ũmwe rĩ nĩ oka wanjĩra waikaraga single room ta twĩ thabarĩ ya kuma hau single room ĩno nĩ yaheaga stress tondũ wa mbere nĩgetha ingĩre na ka wheelchair no nginya mwambe mũgucie metha nĩgetha ka wheelchair gakĩingĩre na harĩ na gĩtanda hau nĩgetha agĩkĩrĩre gatanda we ũmũrute magũrũ ũmũigĩrĩre magũrũ igũrũ nĩgetha agĩkomere ũrĩrĩ igũrũ nĩ twastrainire mũno tondũ twaikarire ta mwaka ũmwe ũguo tondũ ndataimire nyũmba ĩno twariganĩtie rĩ ũcio warĩ kuo athame tondũ yarĩ single kando na yakwa yarĩ kando rĩu no nginya ingĩetereire ũrĩa athame o ihinda rĩake rĩrĩa rĩgakinya tondũ ndiarĩ na hinya wa gũthama kuma gũkũ gũthiĩ kũngĩ tondũ rĩngĩ ona ngũkĩrĩhio goro rĩu twetereire ũcio athame nĩgetha rĩu twoe rumu ĩno ĩngĩ rĩu ndĩmenye ndĩna kamũrigo kangĩ ndeigĩrĩra ka nyũmba ĩngĩ extra tondũ ti nyũmba inyitanĩte nĩ nyũmba kando mwene no komborithie kando no rĩu ningĩ cio cicierĩ tũkĩoya nyũmba ĩyo nĩgetha rĩu wheelchair gagĩthiĩ wega na nĩgetha ona agĩgĩthiĩ toro agathiĩ o wega mũrigo arĩ wa kuongerera no yongerera kamũrigo kangĩ ga kũrĩha nyũmba rĩu no nginya ũhang'e biũ na nĩkĩo araigua nĩ ndokĩraga ũtukũ na ngakoma ũtukũ na ngokĩra tene tondũ no nginya nduge mandathi kũu gwitũ wĩra-inĩ rĩ ndathiĩ nĩgetha ndĩkenderia andũ mandathi na kana cabaci at least nyone kĩndũ extra nĩgetha ciana ici igĩkũre ithiĩ thukuru nĩ ũrĩcigũrĩra kanyamũ kega ta ciana iria ingĩ matigagĩcokie mũthuri nake no ũrabatara kũmũtungata nake nĩ akĩbatara kũrĩa wega tondũ nona nĩ mũrwaru ndũngĩmũrugĩra mairio ũguo no nginya onake ũkĩmenye nĩ atĩa kũrĩa rĩu nĩ ndastrainire mũno no Ngai nĩ mwega tondũ nĩ andeithirie na ngĩgĩtobora ngĩthiĩ ũguo ciana igĩthiĩ ikĩnenehete igĩthiĩ wanu ithomeire bithu Ngai akĩndeithia ngĩhota kũrĩha nako kũu nĩ kwega nĩ ũkũrĩha kĩrĩa wona at least part time nĩ kũhota kũrĩha na mĩeri 3 na rĩu hĩndĩ ĩyo mwĩ single room rĩ na nĩ wetha karumu kangĩ rĩ mũthuri waku nĩ ũramũtungata na njĩra itiganĩte tondũ wa mbere single room nĩ tũĩ ndĩrĩ kĩoro kĩa nyũmba na no nginya ũmũtungate mũtanaumĩ hau rĩ wahĩtũkĩire maũndũ marĩkũ mũtaumĩte hau nĩgetha wethe kanyũmba kau kangĩ
maundu maria matumire wicirie gwetha nyumba ingi o tiga space ya wheelchair he maundu mangi ni hari maundu mangi tondu ringi na ringi mukana gaka ri karithi thukuru kindu thaa 2 baba wao e hau ni uramenya biu ringi ni agithiete kioro ukumuhura ate mwana hau ringi ni ambe mwire umutume thii utaherere mai muberethi-ini ni maiyurire utarikitie uria gwikaga ni mwana ndaramenya uramuingiriria nja niki riu ukona ni mundu ni ahinyiririkaga ni ukuhinyiririka tondu na mwana ucio ni aguka guthite murango ni ingirire riu ugikanjia kumusetia arore na kuu mwana no mwana riu ni twagirire maundu maingi tondu nginya ringi na ringi ciana icio ni iguka cingirite na ni hindi uramuhumba nguo kana ringi ni gwithamba arethamba kona ciana ni cioka ihundithanĩtie mũrango kwa ni mamukorire onakorwo matikuingira ni gukigwa makinyari no kwamba kumutiga na ringi ukumunyitiriire undu atakuhota kwiiga wega riu ni utinde ugicauti mutikambe kuingira ki riu yani ni twagirire maundu maritu na ni maritu no ngai ni mwega tondu ni aturutite hau no tuge riu hau ni imite tondu ni agicokire mwiri ugitiga gutura after mwaka ucio mwaikaikarite uria arathie akihonaga mwiri ugithie wicoketie agikorwo ni ahota guikara thi ni ahota gucuhukia maguru ni aguikarira ka wheelchair na agathie akaruga cai akorwo ndirikuo ngai athiite atutwarite ka thabari uguo kona nima ngai ni ukite ta mutumia unyitiriire muci wake miaka 13 maundu-ini mothe itagutinda ngigweta ni maundu mariku maria makoragwo micii-ini ungiuga atia ni andu uriku ungitira muno ucio wa kunyitirira mucii niki giki giguterebaga ugakorwo urugamite uguo ta mutumia ngatha ni ngamba gucokeria ngai ngatho tondu ngai niwe utumite kanitha ni teithagia mundu muno to riria kanitha tariu ithui ni ndo wa PCA ni gukorwo na fellowships cia district ringi ona ni makuga ni tugathie kugeithia muthuri ucio tondu ni makiuhoro wa muthuri wakwa magoka magathoma kiugo no kaigua andu acio ni maragutambura we nduonaga tari undu wikaga tari undu wa kawaida no ni waigua mundu ni oiga atiriri agucokeria ngatho ni utungata ucio reka undu ucio kwanta wa kanitha guka kana murata we ogoka ugoka ukoiga ni ngeretie ati na mutumia waku ni mwega tondu ndagutigire tumaundu tumwe tatu ni tutumaga wewe mutumia umenye atiriri serious ri kaundu gaka njikaga ti kawaida andu ni monaga ni undu njika undu ucio ni utumaga uhote kwinyitia na gwitigira ngai muno makiria ucio niguo undu uria wa bata na kumenya ati undu uyu wa happenira mundu uyu ri akorwo tiwe ri onawe wi mundu no ugukore na ni ugutumeteire ugatwira ati nawe ni amuteithagia riria ri na hinya koguo nawe ndungiageire na hinya ucio wa no nyende wariria andu uhoro wa guteithania riria mahikanitie hau nima korwo muthuri uyu wakwa ndandeithagia ri tondu ni wira-ini kinya matatu tondu rimwe ni athiaga na matatu kwanza riria ciakirirwo micibi kwa andu ciakinyire ni undu wa andu kunyiha ri makiaga mbeca ona ngiokire akorwo na 50 oka akanjira ni reke ngwire twathie no ni kire ndona no ciringi 50 na ukona ni sincere gutire kindu kingiona na rio riria athie tari acikirirwo micibi tondu kwindi mathukumire ona ngionire 10,000 oka acigirira hau no akanjira no imwe ni nguthie nayo icio ingi akanjira riu iciri tamenya ni ata tugwika tugoka tukadiscuss akorwo ni kindu tukwenda kugura akandigira ndimugurire ngure ni tondu nigetha we tondu niwe uragithie kuhanga uguo hindi iyo ari na hinya ni ndingiwa ni ndateseka ndatinda nyumba ndokiraga tene ngarora ciana ciakwa ikaria breakfast we akaria breakfast agathie ni ndenda gukoma ndenda kuhura nguo ngome ndakoragwo na uhoro kila kindu ndakoragwo nakio nyumba uguo ni anyitagirira muno hindi iyo tondu ndamwiraga nginya ni nguthie gwetha wira akanjira aca tweterere ciana ithie thukuru ona ciathie thukuru ri hindi iyo ni akanjitikiria thie wira uguo ni gutire kindu ndagaga ona andu ni mamakaga gu survive atia andu mamakaga gu survive atia tondu ndiamenyerete guthie wira no ngai ni mwega tondu ni atukinyithitie hau nginyite na ngamenya ati ihinda riu riari riake thukumire na ni riu agire na thina ndimunyitirire nginya riria ngai akumuteithia nake ahote gwetha
Ũguo nĩ ngoragwo njugĩte. Nĩ ngũiguĩte mwĩna rĩciria rĩega mũno rĩgiĩ kũringana na ũguo hana he ngari ĩngĩũka kĩndũ twĩtaga customized nĩgetha ahote kũrutaga wĩra either wa taxi kana akagũra wakorwo nĩ irio akendia matunda arĩ o ngari-inĩ. No nyende hihi ũikie rĩtana rĩu. Rĩu mũthuri ũyũ wakwa nĩ arĩ passion ya driving, tondũ nĩ anjĩraga kuma tene na nĩma nĩ kuma rĩrĩa tũwĩraine nake wĩra wake nĩ wa ngari, na rĩrĩa athiĩ mazoezi kũrĩ andũ makoragwo mahana take na nĩ marĩ ngari nĩ aheagwo na agatwara oigaga oyo video andũ tũke tuone nginya aratake tondũ nĩ acokaga akamĩpost rĩngĩ ta status-inĩ. Mũthuri ũyũ wakwa nĩ arĩ passion na ta rĩu ũguo tondũ Ngai nĩ amũteithĩtie tweka harambĩ athiĩ India thaa ici nĩ arahota gwĩka tũmaũndũ nginya moko make rĩu makĩrĩ strong, nĩ akũhota gũtwarithia na ngari. Niĩ ndiamenyire agĩthiĩ kũgĩra indo icio cia disability iria njerũ, nĩ arĩ passion niĩ ndiũĩ mangugaga na son yakwa ũcio ararĩkirie form 4 kaigua makĩaria nginya na hĩndĩ na thimũ ĩno yake akerwo ũrĩa gwĩka ngari ĩyo yumaga mbeca cigana magĩthiĩ Mombasa, indo iria rĩu digital enacio thaa ici rĩu wetereire tu mũndũ ũngĩmũnyitĩrĩra kũgĩa na ngari ta ĩyo. Erirwo hĩndĩ ĩyo morĩtie ndiũĩ kana sticker but one erirwo nĩ 360,000. Rĩu korwo no one mũndũ ũngĩmũnyitĩrĩra endaga agũrĩrwo ngari ĩyo tondũ nĩ agĩthiaga mazoezi na agatwarithia cia arĩa angĩ mahana take nĩgetha agathiĩ handũ oigaga angĩthiaga handũ rĩngĩ rĩu ta Kagio kana kũrĩa gwĩ thoko akagũra kĩrĩa kĩna raithi agoka agaikara haha mũkũyũ akoima na ka wheelchair gake tondũ nĩ ahotaga kwĩyumia kana ona akorwo nĩ agũ support ũndũ hatiagaga mũsamaria mwema agoka akamũnyitĩrĩra agaikarĩra gatĩ agathiĩ na hau akendia kĩrĩa onire kĩna raithi gĩtarĩ gũkũ mũkũyũ, kana akorwo ti gũkũ mũkũyũ rĩ ona taũni nĩ agũthiĩ aikare handũ harĩa arona hena andũ aingĩ kĩrĩa nakĩo rĩ akendia. Na niĩ njugaga ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ rĩrĩa ũkanjia gũthũkũma nyone nĩ ũrathũkũma wega anga nĩ ngeririkania ũrĩa ndaikara no rĩu ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ korwo Ngai nĩ atũteithie gakari kau koneke nĩ tũrĩ na ka plot tũhote gwaka tondũ rĩu wagĩthũkũma rĩ na niĩ thaa ici nĩ ndĩrathũkũma kũrĩ kũrĩa arĩcĩbaga mbeca angĩgakĩoya karũni na niĩ njoe mwena wakwa tũhote gwaka rĩ na tũngĩkena ona mũsamaria mwema rĩ twake rĩ akorwo nĩ arathũkũma na ngari ĩyo niĩ nĩ ngũrĩithia ngũkũ tondũ kwĩ hĩndĩ ona ndarĩithagĩria gũkũ plot na nĩ ngũcokeria mwene plot ĩno ngatho mũno etagwo wa Mwangi mũtumia wa magũrũ no nĩ late wa magũrũ nĩ late no mũtumia wake nĩwe tũgĩkoragwo nake nĩ ahete rũtha rwa kũrĩithagia ngũkũ gũkũ ũguo ndĩna experience ya kũrĩithia ngũkũ nĩ handũ hakinyire akĩenda gũthondeka gũkũ nja yake rĩu tũkĩamba kweheria ciũmba ũguo nĩ nyonaga mũthuri wakwa agĩthiĩ wĩra tũhote gwaka kana mũsamaria mwema atũnyite guoko tũhote gwaka nyũmba ĩyo no hote kũrĩithia ngũkũ na rĩu wĩna ngũkũ rĩ nĩ ũkũrĩma nyeni hau no kenderia andũ. Ta njĩra tondũ ndarora terrain ya gũkũ rĩ ta rĩu akorwo nĩ mũndũ agĩthiĩ kahinda no nginya ũthiĩ harĩa mũico nĩgetha ũcoke ũguo we rĩrĩa ũrenda kũmũtwara rĩ ũmũnyitaga gũthiaga atĩa tondũ ndiũĩ kana hihi we ndangĩhota gũthiĩ hau ndangĩhota kwambata ndangĩhota gũthiĩ hau ũguo ũrĩa njĩkaga nĩ rĩrĩ niĩ ndĩ wĩra ũguo kamaketi kana wĩigure ndaigaga hĩndĩ ĩyo rĩ kau noko ndĩmũtigagĩra tondũ rĩu ndakĩhota gũthiĩ itarĩ kuo bata ũrĩa arathiĩ rĩ rĩu thaa ici nĩ ahotaga kwĩka maũndũ mothe ona gwĩthamba ndakorwo na ingĩcererwo nyone ndokĩra njereirwo nĩ ekũruga cai ona tondũ ndate kũrĩa irio fresh nĩ agũtũmana harĩa athiĩ ndehere mboco na ahote kũruga mboco koguo maũndũ macio nĩ ekaga agoka agekĩra kabaketi-inĩ kau niĩ rĩu nĩ niĩ ngwĩbanga rĩrĩa ngũthiĩ gũtwara kĩoro kana nĩ ũtukũ tondũ rĩu gũtikĩrĩ mũndũ rĩ nĩ akwĩrĩkia maũndũ macio mothe ekĩre hau baketi-inĩ na niĩ nĩ ngũmenya rĩrĩa ngũtwara kĩoro thambie kabaketi ndĩkaige hau tondũ na ndũngĩmenya nĩ kwa wĩra ũcio. Nĩkĩ mũno gĩkũmakagia rĩu mũtũrĩre-inĩ ũyũ thutha ici nĩkĩ gĩkũmakagia mũno kĩgiĩ hihi mũthuri waku bamĩrĩ yaku ũguo mũikarĩte nĩkĩ wĩciragia mũno? Niĩ ũndũ ũrĩa ndĩciragia mũno thaa ici niĩ ndĩriragĩria rĩu nona kwĩ handũ mũndũ akinyaga ũkaigua rĩngĩ nĩ ũkũnoga nĩ kwandĩkwo nĩ gũkinyaga mũico ũguo ni kĩrĩa kĩmakagia mũno nĩ ndikanakinye mũico wa kwandĩkwo ndĩ broti niĩ nyenda korwo thaa ici kumanagia 2023 tũgĩthurana gĩthurano kĩngĩ ngorwo ndĩ hakwa niĩ rĩu nĩ ihoya rĩrĩa nũgamĩtie thaa ici tondũ nĩ mĩaka mĩingĩ tũikarĩte ploti no rĩu korwo Ngai nĩ andeithie tũgĩkinya gũthurana hĩndĩ ĩngĩ niĩ ngorwo hakwa Ngai nĩ agũkinyanĩria
na agũteithie mũno. Reke nyambe ngarũrũkĩre mũthuri ũgwĩtwo Mwangi, nĩ ndacoka harĩ we. Ngwĩciria nĩ waigua ũira wa mũtumia waku, na ndakwĩra nĩ mũtumia ngatha tondũ maũndũ marĩa ekĩte ti aingĩ mangĩkirĩrĩria. Na nĩ agweta ihoya rĩrĩa uma narĩo rĩa ngari. Nĩ ngwenda ũhinyĩrĩrie ũndũ ũcio, njoke ngũrie kĩũria kĩngĩ. Tondũ rĩu haha ndĩna license nayo ngomba nĩ ĩno license ĩno rĩ ĩno ya mbere nĩ kũ-provoke tondũ ĩno ya mbere rĩu ndĩngĩtũmĩka hana ũguo hana mũndũ rĩu oyage ĩngĩ na nĩ ĩno ya disabled. Rĩu ĩno na kandi ngoragwo nayo ya disability icio nĩ ciganĩte ngorwo ngĩaga kũrĩha igoti. Ngari ĩrĩa Ngai angĩteithia mũndũ wa wendi mwega ũrĩa ũngĩndeithia kũngũrĩra ngari ta ĩyo agũre Japan ĩyoka Kenya, niĩ ndingĩrĩha igoti igũrũ rĩgiĩ license ĩno na kandi ĩngĩ ngoragwo nayo ya disability. Nĩ ngiri magana matatũ ma 60 ĩtangĩkorwo yongereirwo. Na agent ũcio wakwa hana ta ni wĩtagwo Eri Mũnoru anjĩra ona kũrĩ hĩndĩ ikoragwo na offer. Kũrĩ hĩndĩ ona ingĩgũa rĩngĩkorwo nginya kiuma 300 nĩ ikoragwo rĩmwe na offer kũringana na ũrĩa cikarĩte. Na nĩ mũthuri ũhana otani arĩ wheelchair-inĩ onake na nĩ mũndũ ũkĩgĩragĩra andũ aingĩ. Amwe mahana tani, arĩa angĩ nginya mena ũgima wa mwĩrĩ nĩ amagĩragĩra. Haya nĩ wega, na nĩ tũkwĩhoka nĩ gũkuoneka mũndũ wa wendi mwega ũkũringwo nĩ tha na gũteithia tondũ woneka we mũndũ wĩkĩo. Mũtumia araruta wĩira koiga nĩ warũgamaga nao, nĩwe wahũnagia bamĩrĩ ĩno, nao nĩ kahinda kao magũtungate nginya harĩa ũgũcoka kwĩrũgamĩrĩra rĩngĩ. Nĩ ndamuria kĩrĩa kĩmũmakagia mũno, nawe nĩ nyende ũnjĩre nĩ kĩĩ gĩkũmakagia mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ ũtakũhitha. Rĩu kĩrĩa kĩmakagia mũno rĩ wa mbere rĩu nĩ toguo rĩu auga ũhoro wa gũikara abroad. Onani kĩrĩa kĩmakagia mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ kũigua onani rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩ haitũ, tũgĩikara rĩu haitũ twĩna ciana ici. Ningĩ kũrĩ hĩndĩ ndamakaga mũno nĩ kuona ciana ici, nĩ kwĩyũria ciana ici ciakwa igũkũra na igũteithĩka atĩa na igathoma atĩa. Na nĩ ndahoya Ngai igathoma ithome ona makĩria ma harĩa itathomire, itathire na mbere na gĩthomo, mathome piũ. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũtũrĩte ũmakĩtie mũno, no nĩ tuonaga Ngai. Tũtanarĩkia tondũ nĩ kũrĩkia ndĩrenda tũrĩkie. Mũtumia ũyũ waku aroneka mũtumia mũthaka mũno, na nĩ mũtumia mũnini, gacuĩrĩ nĩ wamũrora ahana kairĩtu. Rĩu ta twĩre hihi we wamũrora ũguo nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku, tondũ rĩu nĩ tũrona we hali yako ũrĩa ũhana kahinda gaka. Rĩu rĩ mũtumia ta ũyũ wakwa ndamũrora ũguo rĩ na nĩ mwĩthĩ rĩ na nĩ mũthaka mũno rĩ, ona rĩmwe nĩ makaga ndĩ o haha gĩtĩ-inĩ ngarigwo o rĩu arĩthiĩ na kũu rĩngĩ one arũme angĩ rĩngĩ andige. Rĩu ũndũ ũcio wanandanga, no ningĩ ngakĩhoya Ngai mũno na ningĩ ngamũtigĩra Ngai tondũ rĩu nakũu aruta wĩra kũrĩ o arũme makĩrutithania wĩra nao nĩ magũkĩmũroranga rĩngĩ magĩite mataniwe makĩmuona ũrĩa akĩrũgamĩte akĩrũngarĩte. Rĩu ũndũ ũcio rĩmwe nĩ ũngiaga hakiri mũno mũno mũno, no ndacoka kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ nyonaga Ngai nake ndangĩtĩkĩra, ndangĩndiganĩria. Na ningĩ no njokerie aciari akwa arĩa marĩ ho ngatho, in-laws. Aciari ciakwa nĩ manyitĩrĩire na njĩra nene mũno mũno mũno, nĩ manyitĩrĩire na njĩra njega mũno mũno, na ndĩmahoyagĩra Ngai amahe matukũ maingĩ tondũ nĩ aciari manyendete mũno na nĩ manyitĩrĩire mũno na matiagĩ na thĩna. Ona ndagĩa na thĩna ũyũ matiandekirie, tondũ kũrĩ aciari aingĩ mangiuga ona mwarĩ witũ areka na mũndũ ta ũcio hana ũguo ndagũikara kũu.
nä aciari ega muno muno marä kå rä a gä a kaibä nä aciari abata marathime muno. Nä ngatho mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV, ngwiciria nä waigua wĩira kuma aya erĩ. Ona thengia wa gukorwo Mwangi ahana uguo ahana, ari na mwihoko munene muno na gukorwo hokete mutumia wake, nake mutumia wake agakoragwo nake ni aratumberia na kurora muthuri wake ona maundu maingi muno maciagweta itagutinda ngicokera. Nguonie bata wa gukorwo wihokete Ngai na muno makiria gukorwo muri na wendo gatagati-ini kanyu na gukorwo muno mugiteithania. Ngatho cia mwanya gwi kambuni ya Farmnut kana Equatorial Nut Processors, aya mathondekaga makadamia, magamekira wakorwo ni uki kana kiria kingi na makahota gukorwo makiendia thi cia nanja, ni tondu ni mahete mutumia uyu wira agakorwo akirugama na nyumba yake. Gukinyie hau na uthie na mbere na gutwirorera, uthie na mbere na gusubscribe na muno makiria tuthie na mbere na kunyitanirira mundu na uria ungi. Na mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV, ungienda kunyitirira Mwangi no igua ni arauga angigura ngari no ciringi 360 na yakinya haria Mombasa Port ndagukorwo akirihira igoti tondu ari na marua mandu aria makoragwo na mawathe. Ngwenda Mwangi atuhe namba yake ya thimu nigetha ukorwo ukimunyitirira na hote gukinyaniria ihoya riu riake. Tuhe namba yaku ya thimu. Namba yakwa ya thimu mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV, namba yakwa ni 0724 598 281 0724 598 281. Nĩ ngatho na Ngai akũrathime, mwene Nyaga akuonekanire, Ngai wa Kirinyaga ndakanarege gucemania na mabataro ma ngoro yaku ukinyitirira andu aya na nigetha mahote gukinyukia ikinya riu ringi. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni Kanya ka Uhoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sera Wambui.